Ithurano ici iria irarĩirio ũmũthĩ cianĩkĩte njatũkano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kĩama-inĩ kĩa UDA. Ngũrani cia gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya arĩa maranyotera gĩturwa kĩa mũikari gĩtĩ wa UDA Nairobi kĩyumĩria. Mbũkĩrĩra ciambĩrĩirie rĩrĩa arũmĩrĩri a Gakuya magĩire na nganja na mathaa ma kũhingũrwo gwa ceceni cia ũikia wa kura magĩkũa umu mũbango wa gũkungĩria ithurano ici wara. Ona itĩ cia disability ndaheanĩte thĩinĩ wa thirikari yake na nĩ tũraigua agĩtũhinyĩrĩria mũno. Rĩu nĩoka nĩ aburuge ĩngĩ tondũ nĩ aramenya ithuĩ nĩ tũtongoretie na nĩwona timu ya Gakuya nĩyo ĩna numbers na nĩkĩo ũrona thayũ andũ othe a mwena wa Sakaja mena thayũ na nĩkĩo ũrona twĩ haha. Acio angĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ, maregire gũkorwo me haha nĩ ũndũ wa kĩ? Ũguo megũkĩte gũka gũthogotha na nĩ tuona ũrĩa megwĩkĩte na nĩ tuona nginya nĩ magũtha nginya ngari ya borithi na ihiga. Ũguo rĩ, tũkuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndarahota, angĩkorwo ndarĩ na numbers rĩ, egutere gĩthurano. Atĩ tũtigũcagũrana nĩ ũndũ wake, nĩ ithuĩ twamũheire kura na nĩ atweterere 2027 no ithuĩ agũka gwĩtia kura haha ũguo na iganĩre no gavana na nĩ atigane na Gakuya, nĩ atigane na mũnene witũ Gakuya. Gakuya nĩwe tũrenda na Rigiji. Arũmĩrĩri a Gakuya maugĩte arũgamĩrĩri arĩa mathukĩirwo ceceni itiganĩte tio marehirwo, ĩndĩ nĩ ageni arĩa mahũthĩrĩte marĩtwa ma arĩa moĩ. Andũ nĩ mariganagĩrwo na ihenya mũno. Ndĩrenda kwĩra Gavana Sakaja, ithuĩ Nairobi nĩ tũra, ithuĩ thĩinĩ wa Nairobi Gakuya nĩ egũtuĩka chairman, na thĩinĩ wa Nairobi tuna constituency 15, na thĩinĩ wa Starehe nĩ ithuĩ aingĩ. Andũ matarĩ delegate nĩo marehirwo nĩ Sakaja, na ithuothe andũ arĩa twahĩtũkire nĩ tũyaine, no andũ arĩa makũrehetwo gũkũ ti delegate. Angĩkorwo nĩ delegate rĩ, twakinya haha twakora andũ makĩria ya 300, andũ 300 rĩ, na twagĩrĩirwo gũkorwo andũ 118. Rĩu koguo rĩ, Sakaja akwendaga kũburuga uchaguzi. Sakaja, you have failed. It is a high time that you tell Nairobians what you have been doing for the last 2 years. Yes. Si kuleta vurugu hapa. Yes. Starehe. Yes. Mimi ni mtu mdogo sana. Yesterday I received intelligence ya kwamba pesa yote amemwaga Starehe. Mimi siitishi kiti yoyote ya ubunge, mimi siitishi kiti yoyote ya governor. Ni nini hii inamsumbua hapa Starehe? Lazima budget yote jana usiku ingekuja hapa Starehe. Rĩu arũmĩrĩri a Gakuya maugĩte ithurano ici itiuma na waragania, amu ona kũrĩ na riboti cia aikia a kura matarĩ amemba a kĩama kĩa UDA kũnyita itemi ithurano-inĩ ici na njĩra ĩtaraithĩrana. Sakaja, on a serious note, rĩu rĩ mũrauga ũhoro wa kĩrĩa kũburuga kũburuga ta rĩu rĩ, ona tuge rĩ, andũ acio atũma harĩa gate-inĩ rĩ, security rĩ, anga goons mokĩte nginya na boda boda rĩ, andũ ta 30 40 rĩ, maroka gwĩka atĩa na ti delegates haha? Acio nĩ maũndũ mao kĩũmbe na nĩ ũndũ wa maheni. Kĩrĩa mekire mageririe kũgũra ID cia andũ, andũ marega kũgũrwo. Let the party not look like it's gearing towards one side. Let it be fair. Let anyone who has the numbers win. Whoever doesn't have numbers continue to be a party member. Ithurano ici itabanĩtio rĩrĩ kũrĩ na ndũgamano cia ũtongoria kĩama-inĩ kĩa UDA. Mwandĩki mũnene Cleophas Malala akĩoneka kũmbanĩrwo matua-inĩ marĩa magĩirwo kĩene nĩ mũrũgamĩrĩri wa bodi ya ithurano ya UDA Anthony Mwaura. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.